reflect wiki o there hana ukona wega wa Ngai kona kuria gothe akurutite na akurathima na on top of that akakuhe hope ya rucio ya ndware matari na hope mataramenya rucio rwaro rukuhana atia twajanie nawe twetwajanie nake atũthuthurie ngoro atwehererie maũndũ marĩa mothe magiragia tũmũigue Ngai nĩ atwarageria all the time no ithuothe tugaga Ngai atwarageria atĩa nĩ atwarageria nĩ ithuĩ tũtakorwo tũgĩ-pay attention na nĩ wega mũno ga reflect ũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa mothe agwĩkĩire harĩa hothe akũrutĩte ũka reflect the wega wake ũkamwĩra nĩ thengio ũkamwĩra niĩ Ngai nĩ ngwenda ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tondũ ũnjĩkaga maũndũ mega even when I don't deserve it ukahe irio cia kũrĩa na nguo cia kwĩhumba when I don't even deserve it ũtugi waku nĩ mũnene ũtugi waku nĩ mũnene ĩra Ngai nĩ ngwenda ũmenye nĩ ngenaga nĩwe sometimes twĩkagwo maũndũ mega no tũtirikanaga kuga nĩ thengio kwĩra Ngai nĩ thengio niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe ĩra Ngai waku niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ngoro yaku nĩ yuge ũguo inside your heart uge niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciothe iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona
utugi waku tutingihota gutara maundu mothe Jehova Ngai na tugucokerie wega waku Jehova Ngai we twakuhoya Mwathani Ngai tuteithie tukuiguage Mwathani Ngai tuteithie tutuike wa kwathika Jehova Ngai o ta uria ithe wa mwana akenagio ciana cigĩathĩka Jehova Ngai twakuhoya Ngai tuteithie we nĩwe hinya wothe nĩ ũhoti wothe na gũtirĩ gĩothe kĩndũ gĩothe kĩmuvaga without your being o Jehova Ngai ona rĩrĩa tũhinyĩrĩrĩkĩte Mwathani Ngai we nĩwe ũtũheaga wega wa gwĩka wega Jehova Ngai we nĩwe ũtũheaga ũtugi Jehova Ngai wa kũhota Jehova gwĩka wega ona rĩrĩa nginya ngoro citũ cinamĩte Jehova Ngai we nĩwe tawa hĩndĩ ya nduma na nĩwe Jehova Ngai ũtũikaragia nginya rũcinĩ gũkĩe nĩguo njata ĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai ĩcangarare thank you Jehova Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe hope thank you Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe thayũ Jehova Ngai meciria marĩa ũkoragwo hamwe namo Jehova Ngai magũtwĩka wega magũtũhe future and hope Jehova Ngai ũrambarario rwatĩo Ngai ũrogocwo na thĩ yothe Jehova Ngai gũtirĩ ũngĩtawe Mwathani Ngai tũkiuga gũtirĩ ũngĩtiga we Jehova Ngai nĩ mawĩko marĩa ũtwĩkĩte as individual tukauga gũtirĩ ũngĩtiga we atĩ rĩrĩa tũrĩ oru Jehova Ngai we wĩ mwega we ndũtũrĩhagia gwĩka wega Mwathani Ngai Ngai iria ingĩ ciothe no citũrĩhie but you God you give us free and also you give us a hope for future Ngai ũgatũhe eternal life for free Ngai gũtirĩ Ngai ũrĩ wakwĩra ũrĩa ũngĩ mũndũ ũngĩtiga we Jehova Ngai nĩkĩo tugaga Ngai gũtirĩ Ngai tiga we watwendire tutakwendete Jehova Ngai watũrũmbũire Jehova when we are not even thinking about you Father nikio tugaga gũtirĩ Ngai ũngĩtiga we na makĩria ya mothe Ngai ũgatũ promise a good life and a good future twĩna hope nĩ ũndũ waku Mwathani Ngai twĩna hope nĩ ũndũ wa we Jehova Ngai ũka Mwathani Ngai wanjanie na ithuĩ Jehova Ngai ũkotũhe hinya Jehova Ngai tũhote kũmatha Jehova Ngai ũtũhe hinya nĩguo tũikare twĩ thĩinĩ waku Jehova Ngai tuteithie Mwathani ithuĩ twĩna ngoro hũthũ Jehova Ngai tuongerere hinya nĩguo tũhote kũgoca Jehova Ngai anjania na ithuĩ Jehova Ngai let your presence be in us O Father na tukiuma haha Mwathani tuge nĩ tũkuonete Jehova Ngai tũngĩhota atĩa kwĩra thĩ nĩ tũkuonete Jehova ũgĩkorwo nginya mĩciĩ-inĩ itũ na mĩrĩ-inĩ itũ tũtirakuona Jehova Ngai tũngĩkorwo tũkĩhenania Mwathani Ngai let your power work in us O Father let your joy work in us nĩguo tũkĩra andũ Ngai nĩ ũheaga na gathayũ tũgakorwo tu experience ourselves Mwathani twakwambararia twagũtĩĩa twakũgoca na twakuga Jehova Ngai wanjanie na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahona twĩtĩkia amen. Ucio wĩ hakuhĩ nawe tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kũgoca na nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai mwĩre welcome thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na nĩ ũkũrathimwo nĩ Mwathani. Amen. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika, tuimbe. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika, tuimbe. Nimempata
twakutukuza, maana wewe ndiye uliniokoa Bwana. Wewe ndiye ulitazama moyo wangu na ukaona ninastahili Mfalme. Nikio ndiratangatha ngauga nĩngũkũgoca Mwathani. Nikio ndiratangatha ngauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩngũkũhe ũgoci Mwathani. Nikio ndiratangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngauga nĩngũkwambararia Mwathani. Nĩ wega nĩ wĩhokeku waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi waku mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova Ngai. Tũngiuga atĩa tiga tũkwambararie na tũkũnenehie Mwathani. Tũngiuga atĩa tiga tũtĩe rĩĩtwa rĩaku tuge nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wega nĩ marĩa tuonete na maitho Mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũrũgamia nginya ndagĩka ĩno Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ kũgitĩra bũrũri waku Mwathani. Nĩ ingĩenda woe kahinda wĩre Mwathani nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa arũgamĩtie bũrũri ũyũ. Kwĩna ithurano irathire na mbere na kũragĩa na nginya thayũ. Nĩ ingĩenda wĩre Mwathani nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndũgacũthĩrĩrie wone tarĩ kawaida, no nĩ ingĩenda woe ikinya rĩa kwĩra Mwathani nĩ thengio. Nĩ ingĩenda woe ikinya rĩa kwĩra Mwathani nĩ agĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba, twalishukuru jina lako, twakutukuza, twasema ni wewe Bwana. Wewe ndiye ulisimama na hili taifa Mfalme. Wewe ndiye ulikuwa mwanzo na hata mwisho Jehova. Ndiposa twakukimbilia asubuhi ya leo Bwana. Ndiposa twaliheshimu jina lako asubuhi ya leo. Twasema hakuna mwingine kama wewe Bwana. Twasema wakuabudiwa ni wewe tu Bwana. Wakutukuzwa ni wewe tu Jehova. Pokea heshima zote Mfalme. Mwathani ona rĩrĩa kũrarĩ na ithurano rĩ, arĩa mararũagĩra ithurano icio, arĩa marahotirwo maretĩkĩra kũhotwo rĩ Mwathani, na arĩa marahotire Jehova Ngai, we nĩ waramaheire thayũ Mwathani. We nĩ waramaheire thayũ Jehova Ngai. Tũngiuga atĩa Jehova Ngai tiga tũgũtĩe na tũkwambararie Mwathani. Nĩ wega nĩ wĩhokeku waku Mwathani. Nĩ wega nĩ ũnene waku Mwathani. Nĩ wega nĩ kũrũgamia kanitha nginya ndagĩka ĩno Mwathani. Tuseme nini Bwana? Tuseme nini Jehova? Bali tukuabudu, tukutukuze Mfalme. Wastahili kuabudiwa Bwana. Wastahili kuinuliwa milele. Wewe ndiye ambaye tunakimbilia, tunapata salama Mfalme. Maandiko yako yasema wakati ambapo misingi ya ulimwengu inapotingizika Mfalme, wenye haki hukimbia kwako, wanapata salama Mfalme. Ni wega Mwathani kũrũgamia kanitha nginya ndagĩka ĩno Mwathani. Ni wega nĩ marĩa mothe marathiĩ thĩinĩ wa thĩ Jehova Ngai. Umesimamisha kanisa hadi wakati huu Mfalme. Tuseme nini bali tukuabudu Mfalme? Tuseme nini bali tukutukuze Mfalme? Wewe ndiye mwanzo na mwisho wetu Mfalme. Wastahili kuinuliwa milele. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi. Waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Wajali, wajali, wajali Mwokozi. Wajali mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza,
that with a believing word, because you know He can. Nĩahotete maũndũ mothe maica-inĩ maku. Na ũkĩina rwĩmbo rũu, reke rume ngoro-inĩ yaku, ũkĩmwĩraga Baba nĩwĩkĩte maũndũ mothe. Waponya, waponya, waponya Mwokozi, waponya magonjwa yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, Bwana unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, receive your healing today, receive your emotional healing. Maũndũ mothe mathĩthĩ. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, waweza, waweza Mwokozi, Bwana unaweza, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Father, you are truly faithful in your words. And you have said to look at your tower where we come to hide, O Lord, where we come to declare your word, O Lord, that it has an effect on our lives, dear Lord. You have said that our tongues, dear Lord, are what life and death, my Father, O God. And today our tongue is saying, waweza, O Lord, because you've been faithful in our lives, you've been faithful in our word, O Lord. And I pray that, dear Lord, as we carry on this promise, dear Lord, as we look up unto you, dear Lord, we will not look up unto you when we're times we're sad, my Father, oh God, not in times that we only have enjoyed, dear Lord, but in all times, oh Lord. And I pray and declare, oh Lord, my Father, oh God, with a decree that, my Father, oh God, everything that the devil may have laid out to us, my Father, oh God, we bring it down, my Father, oh God. Fafanitwaiga ngoro citũ cithere mbere yaku, nĩ ũtheragia maũndũ mothe, gĩkeno nĩwe ũheanaga Baba, thayũ nĩwe ũheanaga Baba, na icio nĩ indo tũrahoya ũmũthĩ ũtũhe ngoro-inĩ citũ, mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Let it rest in our hearts, O Lord. Let it rest in our minds. Open our minds to hear your voice, O Lord. Open our spiritual ears and our spiritual eyes to hear you, O Lord. Father, you have been faithful, my Father, O God, in our lives. And we thank you, Father, O Lord, for everything that you have done, O Lord. We thank you for your grace and our mercy, O Lord, that has embroidered us, my Father, O God. As you continue building our character, O Lord, as you continue, dear Lord, building us, my Father, O God, as you give us rest in our hearts, O Lord, I pray that we may know that you are God,
I pray that we know that even the challenges that we go through, oh Lord, even the joy that we go through, dear Lord, my Father, oh God, we may learn to walk with you, my Father, oh God. We may learn to come and say to you, Father, oh Lord. Father, we thank you and we honor your holy name. As we even hear your word, oh Lord, whatever that you have said upon us, my Father, oh God, we open our hearts to your hearing. We open our eyes to your hearing, oh Lord. That, dear Lord, my Father, oh God, we shall not walk by fear, my Father, oh God, but we shall walk with the spirit of the sword of the word that you have given unto us, oh Lord. And I thank you, my Father, oh God, for being our Father. I thank you for your love, oh Lord. I thank you for your mercy and grace upon us. And I pray all this trust in your holy name. Amen. Agosho, orerai praise and worship rohe, marikawira mwega, ametuinua kiroho, wanabariki. Kwa marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa arĩa mangĩkorwo mariganĩirwo na arĩa ageni njĩtagwo Margaret Karanja. Nĩ haha iterĩga no ndĩ mũhonoku. Mwathani nĩ anjĩkĩte wega na nĩ athiĩte na mbere kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene na gĩa gũgatũũrania nake, nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩna bata rĩrĩa twĩ gũkũ thĩ, twĩrĩgagĩrĩre kũrĩa tũrathiĩ no kũrĩa tumĩte. Bwana asifiwe. Rũciinĩ rwega, Mwathani nĩ mwega tondũ nĩ atwarahũrire na atũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo tũrathimĩtwo wega na Ngai nĩ ekĩte ngoro citũ wega. Kũngĩkorwo nĩ ũthingataga kiugo ta Chaplain Mary, Mwathani nĩ atũhete ndũmĩrĩri ya ũtheri, nĩ erega gũtũhea ngũha, na macio mothe nĩ maũndũ ma gũtũma tũthagathage rũgendo rwitũ na mĩikarĩre itũ ya kĩroho. Bwana asifiwe. Mahinda marĩa Mwathani ararigia ũhoro wa ũtheri, andirikania kiugo kĩu kĩrokire atĩ motheri nĩ maingĩ, kwĩ motheri ngũrani. Ũngĩririkana kũrĩa gwitũ ũtukũ twageraga gĩthaka-inĩ tũkona tũgunyũ twĩna ũtheri, ũcio no ũtheri. Bwana asifiwe. Na kũrĩ o ũtheri wa andũ a Kenya ũrĩa tũhotithĩtio gwĩka wa kanyitĩra, ũcio no ũtheri. Bwana asifiwe. Twĩna ũtheri wa ngirathi, ta wa ngirathi, na wa karabai, na wa tochi, na wa thitima. Macio mothe no motheri na nĩ mateithagia ũndũ. Na twĩna rĩu hau nĩwe ũĩ ũtheri waku harĩ ũgũkinyagia. Bwana asifiwe. Tondũ motheri nĩ maingĩ na kũrĩ ona ũtheri wa mweri na kũrĩ ona ũtheri wa njata na kũrĩ ũtheri wa riũa. Macio mothe no motheri. Na Mwathani rĩrĩa arorire, Ngai akĩrora akĩona gũtangĩka gwitũ nĩ motheri, akĩona mũndũ nĩ mũndũ, nĩ ambĩrĩria kũhoya riũa nĩ tondũ nĩ ũtheri, nĩ ambĩrĩria kũhoya mweri tondũ nĩ ũramũhe ũtheri, akĩhoya ona njata igĩtuĩka Ngai na agĩtũma mũrũwe. Thĩinĩ wa Johana 8:12,
Jesu akiuga niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Na nĩ ũndũ ũcio arĩa mahoyaga motheri nĩ ũndũ wa motheri marĩa tuonaga mũhuro wa riũa no marĩa mathondeketwo nĩ Ngai witũ nĩgetha matũteithagie. No matimo tũngĩhoya matuĩke Ngai citũ, macio nĩ magũtũteithia. Na Mwathani akiuga atĩ niwe ũtheri wa thĩ. Bwana asifiwe. Na rĩu tũngĩkĩmuoera, tũngĩkĩoya Jesu arĩ ũtheri witũ, kwĩ maũndũ tũrĩonaga maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩroho, thĩinĩ wa ona wa bũrũri, na tũgakĩmenya ona thĩinĩ wa maũndũ marĩa marĩũka na maroka, ona thĩinĩ wa ithurano twathiĩ na ũtheri wa Jesu nĩ tũkũmenya maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ nguga pole nĩ ũndũ wa arĩa maracindirwo. Ndiarĩ na candidate this year, ndanakorwo na candidate, koguo ndirĩ na thĩna, niĩ ndirarĩ na thĩna. Bwana asifiwe. Ndirendaga kũmenya nũ wahota, kinya rĩrĩa ndĩraiguire nũ wahota ndĩrauga gĩtĩ no mũhaka gĩikarĩrwo, na kĩone no mũhaka gĩtingĩikara kĩ vacancy. Na thĩinĩ wa andũ nĩ mamakĩte na kwĩna guoya, no rĩrĩ kwarĩ andũ marĩ na guoya na matingicĩtwo mũno. Mũrurumo wa Goliathi wĩkuo na nĩ ũgũkorwo kuo. No nĩ kwenda kuga kũrĩ o mũndũ wothe wĩna kahiga, ti mahiga matano, korwo na kahiga kamwe ka wĩtĩkio karĩa kagũithirie Goliathi. Bwana asifiwe. Kau nĩ gegũtũma ũikare wega ũhoreire nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ ndũtũragio nĩ marurumĩ kana nĩ rĩrĩa gũkurĩte, gũtũragio nĩ hinya wa ũrĩa wĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe. Na Mwathani atũteithie na atũtongorie na atũhe hinya wa kũũmĩrĩria nditi na mateke, no tũkorwo twĩigĩire kahiga. Bwana asifiwe. Kahiga kamwe, kahiga ka wĩtĩkio tu. Kau nĩ gegũtũteithia na Bwana atusaidie na atubariki na atunenee mema katika roho zetu. Bwana asifiwe. Ũndũ ũcio ũngĩ nguga nĩ wa ngũha. Nĩ ndeciria ũhoro wa ngũha ihinda rĩu ndaiguire ũhoro wa ngũha. Ndiarĩithirie no nĩ njũĩ anake arĩa marĩithagia kũrĩ ũndũ mekaga. Nĩ makoragwo na kĩbaba kĩa mwaki matũraga nakĩo, na kũrĩ ũndũ mekaga atĩ nĩ marutaga ngũha icio magacihĩhia na makarĩa. Ngũha nĩ ciarĩagwo na ngũha icio itirĩ na thĩna, itingĩgũthũkia tondũ nĩ thakame, koguo nĩ mamenyaga kĩrĩa mararĩa. Bwana asifiwe. No ngũha iria itũthũkagia ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩenda. Ũngĩhe mũndũ ngũha ya marakara ndangĩmĩrĩa, ndĩngĩrĩka nĩ ndũrũ. Ona ya maũndũ moru, ngũha nĩ cia mĩthemba mĩingĩ o ta matawa. Bwana asifiwe. Na Mwathani athiĩ na mbere gũtũguũrĩria na gũtũmenyithia wendo wake thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, nĩ gũikara thĩinĩ wa Mwathani na kũrũma ho na kũmenya gũtirĩ hinya ũngĩ twĩrĩgĩrĩire na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩũka gũtũhonokia tiga thakame ya Jesu. Bwana asifiwe. Kahinda gaka no njũrie kana kwĩna mũgeni wa mbere gũkũ tarĩ woka kanitha. Bwana asifiwe. No ngĩũrie mũndũ wothe ũngĩkorwo na kiugo gĩa kũũmĩrĩria kanitha no arũgame.
Mwathani agocwo. Bwana sifiwe. Nĩnjũĩ Mũngũria tũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ, ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ, mũnyendi na ningĩ mũndori. Nĩnjũĩ Mũngũria tũraga muoyo mũhei, ngoro ĩno yakwa thayũ, ũcio tũraga mĩndĩ na mĩndĩ, mũnyendi na ningĩ mũnderi. Bwana asifiwe. Mũngũria arĩ muoyo, ũrĩa ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ, ndombirwo. Thũ ciakwa ti hĩndĩ ciambia kwĩhĩta atĩ cikũmeria ndĩ muoyo. Ti hĩndĩ mambĩrĩria kwĩhĩta atĩ nĩmekũndĩa ndĩ muoyo, mambirie tene. Na koguo niĩ ndĩracũthĩrĩria ta Daudi rĩrĩa ndĩraigua maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere. Ngacũthĩrĩria ta Daudi rĩrĩa arĩ arũe na Goliath, arorire na thutha akĩona ũrĩa Ngai amwĩkĩire na hau thutha. Ũguo nĩguo niĩ ndĩreka. Ngauga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio rĩ, na githĩ towe Ngai ũyũ. Tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, Ngai ndacenjagia, atũraga Ngai ira ũmũthĩ tene na tene. Koguo ndirĩ na guoya, bũrũri ũyũ ndĩrakinya tondũ nĩ bũrũri wa baba niĩ. Ti bũrũri wa arĩa marathurirwo, ti bũrũri wacio marauga gũkũ nĩ kwao, gũkũ nĩ kwa Ngai. Na nĩ ndirikanaga ngiuma Kenya rĩ, ndarivilĩirwo kiugo, ndakire na ũguũrio wa kiugo gĩa atĩrĩrĩ, Ibrahim nĩ erirwo acũthĩrĩrie o harĩa maitho make magathirĩra hinya nĩ aheo bũrũri ũcio. Ũguo nĩguo niĩ ndekire, ndacũthĩrĩirie ngiuga atĩrĩrĩ, na githĩ Amerika ti kwa Ngai? Ngũcũthĩrĩria ta Abraham ũrĩa acũthĩrĩirie, na nĩkĩo ndakinyire gũkũ. Koguo niĩ ndirĩ na guoya, ndĩrakinya tondũ gũkũ nĩ kwa baba. Praise be to God. Koguo rĩ, guoya nĩ ũthire, toguo twerwo nĩ tũgĩe na wĩtĩkio, nĩ tondũ Ngai ũrĩa watũrutire Kenya ndatũrutire Kenya oke atũtige rĩu. Ndarĩ na rekondi ĩyo ya gũkinyia andũ handũ akamatiganĩria. Iyo ndarĩ rekondi ĩyo. Rĩu koguo rĩ, ũrĩa tũkinyĩtie haha atũrehire na mũbango mwega, tondũ tũtiokire na ũndũ witũ ithuĩ kĩũmbe. Tuokire nĩ ũndũ wa agenda ya Ngai. Na agenda ciothe no itharario, agenda ciothe no ikatwo short, no agenda ya Ngai no nginya rĩkinyanĩra. Bwana asifiwe. Ngai atũrathime ithuothe. Thank you. Wena ũngĩ rwĩmbo ũira Nĩkĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Nĩkĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Gũkorwo rĩ muoyo mũthenya ũmũthĩ. Nĩkĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Ngwĩre nĩkĩama ũringĩirwo nĩ Mwathani. Mwathani agocwo. Ndĩna wĩira ũrĩa Mwathani ekĩte gatagatĩ ga bamĩrĩ kũrĩa njiarĩtwo, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Mwathani agocwo. Last week but one, my mom nĩ agĩire na accident. It was a shock to the whole family. No, she survived it. Na mũthenya wa Sunday ndarĩ o hau thĩinĩ wa shock. Ona wona ngĩkĩra hinya ngĩina haha, I was still in that shock. Na rĩrĩa mami witũ arĩ na accident kwarĩ mũthenya wa Thursday last week, na makiuga matikwĩra mũndũ o naũ gatagatĩ ga ciana ciothe, gũtirĩ mũndũ mekwĩra. But who is God? Ngai nĩ mwĩhokeku. So I had a dream. Mwathani akĩhe ũhoro wothe. Rũcinĩ ngĩũkĩra ngĩthiĩ wĩra. No ndakinya wĩra ngĩigua ndigũkirĩrĩria. Ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera maũndũ mahana atĩa, makĩnjĩra maũndũ nĩ mega, makĩnjĩra njĩrai maũndũ nĩ mega ũrĩa mũndũ akiugaga maũndũ nĩ mega, no mũnjĩre ũrĩa kũrĩ, tondũ Mwathani anjĩrĩte no. Akiuga okay. Kĩnjĩra nĩguo kuma na accident, your mom was in accident. Na twagĩcoka twakĩinũka, tũgũthiaga nduka-inĩ tũcoke tũthiĩ fellowship
kundu meguthiaga fellowship. So riria accident happened, my mom auga acha twambe tuthie fellowship. Magithie fellowship, magicoka magithie makiona ndagitari akirwo ndari na uru. No, after 4 days guoko gwake gukiambia kuimba, na thutha wa guoko gwake kuimba, last week muthenya wa Monday, akihurira thimu muthenya wa Monday utuku kindu thaa 7 cia utuku, akinjira thibitari na akinjira ageretie gukinyira andu othe itu na thimu gutiri mundu aranyitia no ni anyitia. Akinjira ndagitari auga arenda kumuhura mbica nigetha mone guoko kuku niki gutumite kuimbe. Na riria ngikimutumira mbeca tondu reason ya thimu yake ri mbeca nigetha ndagitari magithi makimwike scanning, ni agithire na agekwo scanning gukioneka kwina mikiha yagiire na blood clot, na ndagitari magikiuga ni megugika necessary, makiuga uria mekumwika hena mushifi mekumuha na mamuthece cindano na mamuhe dawa cia gutuma thakame iyo yuke itige guikara uguo ikarite. And I thank God until today. Mami ni akigirwo ati ndakarute wira ono umwe ndagike atia kana atia na guoko kuu gukiohwo, but I thank God tondu after thiku icio ni acokire muthenya wa Friday agithie agituika thakame iyo okay, no akirwo guoko gwake ni egutwarwo gugacinwo uria gucinagwo na magigitumwo na ikuru. Koguo ri ndina wira ati tugithie na bara twika maria mothe tureka, wona wokira menya niki amaurigirwo ni Mwathani. So God is faithful. Ona maria makoragwo me nduma-ini no wikaga atia, no we utumenyithagia. Ngai witu amurathime na mwende. Amen. Kahinda gaka nĩ ngwĩta Pastor Day oke haha atwĩre kaũndũ na ciugo nini. Pastor Day nĩ oĩ green card na citizenship icio kahiga ka Daudi. Mwathani agocwo. Ngai akumio nĩ honokete, Ngai nĩ ajikarĩte thĩinĩ wa wega wake na nĩ ndĩramũgoca. Tio kandi ndamwĩra atĩrĩrĩ, mĩaka ĩrĩa ndũrĩte thĩ gũkĩra mĩaka 70, na rĩrĩa Ngai anginyirie ha gũikia mĩtĩ nĩ njikĩtie mĩtĩ kura, I mean whatever you call it. I have voted for many years, and for all these years I have never lost a vote, because I cast my vote and I say, let God's will be done. Uria Ngai akwenda wike atia, na maida maingĩ nĩ gwĩkaga kĩũndũ kĩrĩa ithuĩ tũtareciria nĩkĩo Ngai arenda. I say I have never lost a vote tondu Ngai wakwa akoragwo aikarĩire gĩtĩ, ona mbere ya njiaro no aikarĩire gĩtĩ na ndarĩ arutwo nĩ mũndũ. Mwathani agocwo. And therefore there is no reason of worries, whatever it is, tondu Ngai witũ arĩ o gĩtĩ-inĩ na ndarĩ ahotwo nĩ ũndũ kana kĩndũ. So we are always victorious. Hĩndĩ ciothe nĩ tũkoragwo tũhotanĩte. Ngai akumio. Na nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondu rĩrĩa arĩ gĩtĩ-inĩ maũndũ nĩ mekĩkaga. Rĩrĩa twathiĩ ngwatanĩro ya men na haha kĩanda tũkĩnyua chai, rĩmwe nĩ twaragia politics. Pastor, men nĩ mendaga kwaria politics. Na kwanja ndoima Kenya nĩ mwanjũragia nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere. Na nĩ ngoretwo itarĩ kuo rĩu kwoguo kuma twagĩa na deputy president ũngĩ tũtiarĩtie ũhoro wa politics. But I want to say this. God is the only one that is relevant at all times. No ukorwo na namba, andũ aya nĩ moĩ nĩ ngoragwo na tũnamba ta wa Skyline. Tũnamba twa bata mũno Kenya. Ati ũngĩhihinya weta mũndũ no maũndũ maku no magĩrĩre. No tũnamba tũmwe twakwa rĩ nĩ twĩkaga irrelevant.
Umuthi no ikorwo nĩ namba ya bata, no gũgĩkinya hwaĩ-inĩ namba ĩyo ona ũngĩĩta na ũngĩĩrwo ethe ĩngĩ wĩtane tondũ ĩyo ndĩgũteithia. Namba ya Ngai witũ nĩyo ĩ bata mũno. Bwana asifiwe. Nĩngwenda tũrũgame twamũkĩre ndungata ya Ngai. Indo citũ no tũheane arĩkia kũhunjia. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kirathimo na utugi, wendo na uhoreri, iria nduire nguhoyaga, we Mwathani, au hakuhegama, igũrũ matu-inĩ, ndakuhoya ngakorwo ho rũgendo-inĩ. Mwathani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mothamaki mambararaga na makaharũrũka, athamaki maimbatagĩra na makarehwo thĩ, nowe Jehova uthamaki waku nĩ wa tene na tene. Na nĩ ũtuĩkĩte Ngai witũ na mũthamaki witũ, nĩ ũtũtuĩte athamaki a gũthamakaga hamwe nawe tene na tene, na ngoro citũ irĩ na thayũ, nĩ tondũ ũthamaki ũrĩa twĩgwatĩire gũtirĩ hĩndĩ ũkenyenya. Mũthenya wa ũmũthĩ ngoro citũ nĩ ciĩhocetie harĩ we. Twarĩrie Mwathani, tũguũrĩrie maũndũ marĩa marĩ kĩru ma Ngai na ma ũthamaki wa Ngai, nĩgetha ngoro citũ ciĩhande thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen. Ngai twamũrathime, no mũikare thĩ. Bwana asifiwe. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũgeni, gũtiuma mũgeni. Next Saturday nĩ tũgakorwo na cookout ya andũ arĩa singles. Ũkorwo wĩ gũkũ na wĩ single kana nĩ wĩ mũndũ ũngĩ single in town, ngwĩciria nĩ magathĩnjĩrwo na marugĩrwo. Harĩ maũndũ maigana ũna marenda kwaranĩria na gwĩkĩra na hinya. Ũcio noguo ũndũ iria ngwendaga kũgweta, na nĩ twĩrĩtwo tũhoere arĩa othe marĩ thĩinĩ wa authority. Amen. Tũmahoere tondũ thayũ wao na thayũ wa bũrũri nĩguo thayũ witũ. Na koguo Jesu oigire mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Mwathani, ona niĩ mwĩhoke. Amen. Ithuĩ tũtimakagio nĩ Herode kana Pilato ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũthamaki, nĩ tondũ ũthamaki witũ nĩ wa na igũrũ, na gũkũ tũrĩ hetũkĩri. We are on a mission field. Amen. Kwenda kwaria about growing in humility. Growing in humility. Harĩa twambĩrĩirie maybe a month ago, ũhoro wa repentance, no ho tũkwaria ũhoro wa kwĩnyihia, gũkũra thĩinĩ wa kwĩnyihia. Jakubu 4 mũhari wa 4, ibuku rĩa Jakubu 4:4, kana James chapter 4 verse 4. Jakubu na James ni the same.
Mwathani akuga harĩ mũndũ ũkoretwo agĩturwo nĩ mũtwe haha mbere, amũkĩra kũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ kũhonio nĩ mũgate wa ciana. Jakubu 4 mũhari wa 4. Inyuĩ atharania aya, kaĩ mũtoĩ atĩ kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩkuo kũgĩa ũthũ na Ngai. Nĩ ũndũ ũcio mũndũ wothe wendaga kũiguana na maũndũ ma gũkũ thĩ nĩ etuaga thũ ya Ngai. Kana hihi mũkũgereria atĩ maandĩko maragia mohoro ma tũhũ, anga roho ũrĩa Ngai atũmire ũtũũre thĩinĩ witũ nĩ wĩriragĩria ũkĩiguaga ũiru. So thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ wa Ngai nĩ harĩ roho wa Ngai, na thĩinĩ wa thĩ nĩ kũrĩ na roho ũngĩ. Na koiga atĩ there is an intense jealousy, there is a yearning, roho wa Ngai ũkĩenda gũtũ possess completely, na roho wa thĩ ũkĩenda gũtũ possess ona ithuĩ completely. Na nĩguo Sunday twaragia ũhoro wa mehia marĩa Gĩthweri kiugaga yanayotung'ang'ania, makorwo magĩrũa mbara matwĩgwatĩre so they can possess us. Na Ngai akĩra Kaini atĩ mũrango-inĩ nĩ harĩ na mehia, and its desire is for you, but you must overcome it. Tondũ Jesu nĩ akũgũrire wĩ wake na agĩtũtua the bride or the wife of the Lamb. No harĩa naho nĩ harĩ na roho wa thĩ ũkoragwo kenda gũtũgucia nĩgetha we give up our loyalty and our faithfulness to Christ. Nĩkĩo arauga the spirit who dwells in us yearns jealously. He yearns jealously against the spirit of the world. Verse 6. Akiuga, ĩndĩ nĩ wega wake aheanaga o makĩria, nĩkĩo maandĩko mekuga atĩrĩ, Ngai nĩ areganaga na arĩa etĩĩi, no arĩa menyihĩtie-rĩ, nĩho aheanaga grace. The humble, he gives grace. And so, nĩ aroiga ũhoro wa kũdeal na roho ũyũ wa thĩ, the spirit of the world. It must begin with humility. Verse 7. Nĩ ũndũ ũcio, athĩkagai nĩ Ngai, ehia na mũtherie ngoro cianyu inyuĩ andũ a ngoro igĩrĩ, wĩthikĩrei na mũgĩe na kĩeha na mũrĩre maithori, na mĩtheko yanyu nĩ ĩgarũrũke ĩtuĩke kĩeha, nakĩo gĩkeno kĩanyu kĩgarũrũke gĩtuĩke gũthimbara. Wĩnyihiei harĩ Mwathani, nake nĩ ekũmũtũũgĩria. Wĩnyihiei harĩ Mwathani, humble yourself in the sight of the Lord, and He will lift you up. Humble yourself, therefore, under the mighty arm of the Lord, and He will lift you up. So, harĩ maũndũ mana ha ũhoro wa gũkũra thĩinĩ wa humility. Nĩ tondũ aroiga atĩ mũndũ ũrĩa wenyihia nĩ akoragwo eheranĩire na hinya wa thĩ. Nĩ akoragwo ehereire the temptations of this pool of the worldly spirit. Maandĩko makoiga atĩ nake ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ. Na maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ, merirĩria ma mwĩrĩ, merirĩria ma maitho na mwĩtĩo wa mwĩrĩ, macio mothe makoragwo marĩ against the will of God. Na thĩ na merirĩria mayo, it's passing away. No ũrĩa wĩkaga wendi wa Ngai, ũcio gũtũũra tene na tene.
Na koguo there is this pull against the world and against the Spirit of God that is in us. Na niwe gokorwo kimenya hena bara iraruo na bara yo niwe ugucio unyitanire na thi nigetha uthahio. Na akoiga ati mwenyihiei rungu rwa mwathani kana mwenyihiei hari mwathani nake niekumutugiria. And so number one in humility ni repentance. There must be sincere repentance. Na repentance ni kumenya ati we niwe wihitie na kuigua sorrowful about it. Maandiko morega na mugie na kieha. In the Old Testament maikageria muhu tiga kwe justify on hanini, tiga kwe he excuse, tiga ko blame mundu ungi witikire nie ni nie jehitie. Daudi akiuga we niwe ngwiheirie, against you and you alone have I sinned. Ndoigire ni Bathsheba urari harie njaga, ndoigire ni tondu ni gutigwo ndatigirwo, oigire nie ni nie jehitie. Maita maingi we like to excuse ourselves. Tiga ni mutumia wakwa urekire o, tiga ni ciana ciakwa iranjikirie magerio-ini, tiga ni kiki na kiria kingi. Asha we niwe you lost your temper. We niwe woire kindu kiria gitari giaku. We niwe wekire maundu maria wekire na koiga atiriri ati mwenyihie na mutuike sorrowful na mugie na kieha. In the Old Testament meikageria muhu magatarura nguo. Maandiko maroiga atiriria maiguire uhoro wa Jona akihunjia Nineve, muthamaki akiuma giti-ini kia unene, akiuma giti-ini agiikara thi muhu-ini. The act of humility ni kuma haria digiri iria uikareire, hau uikareire on top of all your excuses. Once you realize the terror of the Lord, once you realize that righteous judgment of God, umegate-ini gaku, oikare thi. Oikare haria tiri-ini wire Ngai, tiga no tha ciaku nie ndi mwihia. Amen. Leke guonie, ke tuthome hau. Jona. Ibuku ria Jona, twahota gucaragia. Jona ni hari hakuhi na end of Old Testament. Jona ithatu muhari wa mugwanja. Ningĩ akĩanĩrĩrithia ũhoro akĩũhunjia Nineve guothe, igũrũ rĩake we mũthamaki wa andũ a gwake arĩa anene akiuga atĩrĩ, menyai gũkareka mũndũ o wothe kana nyamũ gwata rũũru rwa ng'ombe kana rwa mbũri irume kĩndũ. Itikanarĩithio kana inyuithio maaĩ tiga o kũhumbwo makũnia, andũ mehumbe o nacio nyamũ ihumbwo, na gukairwo Ngai na hinya. Ĩni mũndũ o wothe nĩ agarũrũke. Kenyambĩrĩrie 6. Nacio ndeto icio igĩkinyĩra mũthamaki wakuo kũu Nineve, nake agĩũkĩra akiuma gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene na akĩyaũra nguo yake ya ũnene, akĩhumba nguo ya ikũnia, agĩikara thĩ mũhu-inĩ. Repentance requires you to come from your place of pride. Nĩ tondũ all sin ĩkoragwo kĩhumo kĩayo nĩ pride. And the biggest battle, ithanwa rĩrĩa ũngĩringa mũri wa mehia nĩ kwĩnyihia we mwenyewe. That is, kũngĩenda kũmunyora mũri wa mehia nĩ kwĩnyihia kwĩra Ngai, you are just, you are righteous, you are true, na maundu maria otuite ni mama na nie ni nie nguhiteirie. Na kugo muthamaki ucio ri ona ndoigire nie ndi otiru rujikite, ona ndoigire mehia makwa na ti maingi uguo, ona ore niwe wagi okorwo akiaririo.
na arĩ korwo mũthuri wa koima haha igue maũndũ macio marerwo, aca oigire niĩ nĩ niĩ ngwĩhĩirie, akiuma gĩtĩ-inĩ. And no nginyagia growing in humility to understand that repentance is the basic foundation of humility. Akiuma gĩtĩ-inĩ, agĩaũra nguo cia ũthamaki, agĩikara thĩ mũhu-inĩ akĩra Ngai njohera. Na noguo Daudi ekire, atambũrangire nguo, akĩingĩra hekarũ, akĩra Mwathani njiguĩra tha. Na akĩra andũ mehinge, verse 9, na nĩho ingĩenda, verse 8, itikanarĩithio kana inyuithio maaĩ, tiga o kwĩhumbwo makũnia, andũ mehumbe o nacio nyamũ ihumbwo, na gũkaĩrwo Ngai na hinya. Ĩni mũndũ o wothe nĩagarũrũke atige mĩthiĩre yake ĩrĩa mĩũru. And so repentance is not just feeling sorry. Repentance is not just sorrow from your own sin. Repentance is actually turning away. Is to depart from evil. Repentance is not complete. Ginya rĩrĩa wamenya ĩno nĩyo mĩthiĩre ndĩrageraga na nĩndacenjia direction. Koguo mũthamaki kwĩnyihia kũgwa mũhu-inĩ, it's not enough. There was the need andũ magarũrũke, akiuga andũ matige mĩthiĩre yao ĩrĩa mĩũru o maũndũ ma ũhinya marĩa me moko-inĩ make. Arĩa manahinyĩrĩria andũ, arĩa manaiya. Now this was a big problem. Nĩ tondũ of oppression of the weak and injustice. Maũndũ marĩa manekwo ma kũhinyĩrĩria mũthĩni na ũrĩa ũtarĩ na hinya. Na verse 9 nĩho hope yũkaga. Akoiga atĩrĩrĩ, ona tũreka maũndũ maya tũkĩhũpaga atĩ no ũĩ kana Ngai nĩangĩgarũrũka ericũkwo atigane na marakara macio make mahiũ ũguo tũtige kũninwo. Who knows? Who can tell if God would turn and leave a blessing? Koguo na matiekaga ũhoro ũyũ mena assurance. They just knew Ngai nĩ wa matha maingĩ. Na kana we wa mĩaka ĩyo twerwo 70, kana we wa mĩaka 20, harĩa wamenyera ũhoro na wona harĩa ũhĩtĩtie no ũgarũrũkĩre hau. Jeremia ekoiga atĩ nĩ tũcokei magomano-inĩ. Na mũndũ kwĩrwo acoke magomano-inĩ, it requires a lot of humility. A lot of humility. Amen. Ndikara nĩ ũrĩ rĩmwe heanaga ngerekano gĩthomo gĩkĩ andũ makona tarĩ kabuku thomaga. He mũndũ ndaheanire ngerekano ũhoro wa kwanĩka mĩkondoro na mĩrengeti nĩgetha yũme na kũmĩhũra yume rũkũngũ. Kĩnjĩra we aposto gũtirĩ ũngĩkorwo no agereire maũndũ ta macio. Ti ng'ano cia Abunwathi kana cia Thithia, maũndũ ndagereire. Ndikara nĩ mũrĩ mwarĩma, mũkarĩma ũgĩthiĩ kumĩria mbere harĩa. Cũcũ wanyu kana mamu wanyu agakoiga na harĩa nĩ mũhunyĩrĩire harĩa kĩanda. It requires a lot of humility. Tondũ ũramenya harĩa ũthire wathikaria. We nĩ ũramenya hau nĩ nogire. Nyoni ndĩratigwo mũno. Ndahurahurio ũguo ndathika ndaumĩra. But rĩu akiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke nĩ waruta wĩra ũmũthĩ, no nginya ũcoke harĩa. Na we nĩ ũramenya nĩ ha. No rĩu it requires a lot of humility. Kuga nĩ ma ũguo woiga, ngũcoka o harĩa ndahunyĩrĩire nĩgetha ndute wĩra mwega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona Ngai agĩ point, it requires so much humility gũcoka magomano-inĩ ma njĩra harĩa twatereire bara. No rĩu rĩ, narĩ korwo twetĩkĩra gũkũra. Narĩ korwo twetĩkĩra gũkũra in humility, tuge niĩ nĩ niĩ ndahunyĩrĩire hau. Hau ti mũndũ ũngĩ, ona ti ũndũ ũngĩ ũgũthiaga na mbere, ona rĩmwe tũigaga atĩ nĩ gũthecwo nĩ mũigua, kana nĩ kũnoga nogire, kana ona ria rĩtiuma inene ũguo. No ũrĩa nyabara nĩguo magĩtagwo. Ũrĩa nyabara nĩ arora nona haha ndũneka ũrĩa gũkwagĩrĩire. Na no kũrora mũthĩ nĩ akoretwo gĩ point handũ wahunyĩrĩire.
handu wogomire, handu woimire bara. Jeremia akĩmera tũcokei magomano-inĩ ma njĩra. Amen. Nĩ tũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Nĩ tũcokei magomano-inĩ ma njĩra. It is easier kuumiria na kuga nĩ woimĩra mbere, no nĩ ũramenya harĩa Roho Mũtheru araria nawe agĩkwĩra niĩ ndĩrenda mũhiki ũtarĩ na karoro, ũtarĩ na kaũgũ, nĩ ndĩrenda nguo yaku ĩthere, nĩ ndĩrenda nguo ya ũhiki ĩkorwo ĩtheru. Ũkoiga we yakwa nĩ theru gũkĩra nyina wa nyeki. Aca, ĩyo ti competition twĩ nayo, ona tũtira compare, we nĩwe ararĩria. Amen. We nĩwe ara no gũkũ twĩ America, gũkũ andũ othe mehumbaga matekĩraga itambaya. Ngai angĩkwarĩria we wĩkĩre gĩtambaya rĩ, ũcoke uge ona Njoki ndehumbaga gĩtambaya, Njoki ndakanjanjwo na gwĩkĩra gĩtambaya. We nĩwe Ngai arerire atĩrĩrĩ, kĩra gĩtambaya. Rĩu we ũkũrũa ũgũthĩnĩka, no we nĩwe Ngai ararĩire. Na tũtikwambĩrĩria gĩthomo gĩa kwĩhumba itambaya nĩ ũndũ waku. We na Ngai nĩwe mũwaine. Amen. Na koguo no nginyagia akorwo he andũ herirwo ĩkĩre gĩtambaya, no kĩkararia Ngai ũkiuga nĩ kĩrakinyire America gũkũ twĩ staff. Ũguo twagĩkinyire bũrũri wa andũ athomu, nĩ ũramenya hau nĩho Ngai akoretwo agĩkwarĩria, coka magomano-inĩ ma njĩra. Na andũ makũria nĩkĩ wambia gwĩkĩra gĩtambaya, tiga gũtinda ũgĩkĩra excuse, mere niĩ nĩ Ngai ũranjarĩirie. Arakwarĩirie rĩ, anjarĩirie na itaĩti, no gũkorwo ngoretwo nyumĩtie mũtwe. No rĩu nĩ ndetĩkĩra. Number 2, repentance. Number 2, ni mahoya. Mahoya. The next step ni kũria Ngai atũhe ũteithio. Paulo rĩrĩa ahonokire, maandĩko maroiga atĩ agĩtũmwo kwĩ mũndũ wetagwo Anania. Anania rĩ, akiuga mũndũ ũcio nĩguo mwĩtĩie, mũndũ ũcio nĩguo aragĩte andũ aingĩ rĩ, ũkũndũma kũrĩ we atĩa? Ngai akĩmwĩra nĩ ndĩmũthurĩte, that he may be my servant, that he may be my tool to the Gentiles. The book of Acts, chapter 9. Verse 10. Atũmwo kenda mũhari wa 10. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ mũrutwo ũmwe kũu Dameski wetagwo Anania, nake Mwathani akĩmwarĩria na kĩoneki akĩmwĩra Anania, nake akĩmũcokeria niĩ ũyũ Mwathani. Nake Mwathani akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ ũkinye njĩra ĩrĩa ĩtagwo njĩra nũngarũ, ũtuĩrie kwa Judasi mũndũ wĩtagwo Saũlũ wa kũrĩa Tariso, tondũ rĩrĩ nĩ kũhoya arahoya Ngai. Anania arĩ na nganja mũno ũhoro wa Saũlũ kũgarũrũka gwake, whether he had truly repented. Ngai akĩmwĩra, behold, he is praying. Bwana asifiwe. Behold, he is praying. Growing in humility is growing in prayer. Nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrahoya akoragwo akiuga niĩ ndirĩ na hinya wakwa mwenyewe, niĩ ndirĩ na ũhoti wakwa mwenyewe, niĩ ndiĩhokete icoka cia mũndũ kana guoko kwa nyama kana meciria makwa, niĩ we nĩwe ndĩhokete. Nĩ verse twaragia mũno ũhoro wayo, 2 Chronicles 7:14. Ĩrĩa yugaga, if my people who are called by my name shall humble themselves and turn from their wicked ways and pray. If my people who are called by my name, ati andu matare honoku, ani andu ahonoku, ani andu agai, they have been called by his name. If they will humble themselves and pray. If they will humble themselves and pray. Kwĩnyihia nĩkĩo mũndũ athiaga maru-inĩ.
Riria wathie maru-ini kana wakoma floor-ini ukoragwo ukiuga hatiri handu ingi hangi ingĩharũrũka tiga haha, we Mwathani ũnyone na ũndeithie. All pride begins by our independence from God. Riria waigua we riu ni wakinyia mbeca cia kuigana, ni wakinyia githomo gia kuigana, ni wakinyia family andu a kuigana, ni watuika mundu established enough where you don't need prayer, hau niho mehia maingirira. Mundu utekuhoya ni mundu ureganite na Ngai. That is a sign of pride. Kuhoya on a laziness. Kuhoya ni pride. Kwaga kuhoya is not about laziness. Kwaga kuhoya is literally about pride. Ni mundu kwiyambararia guo akoiga nie ngoingira ngari ria ndiguriire ngere bara uria njui hota ni muthenya wa umuthi ndigubatara Ngai kana hinya wake, nie ngukira ota Samsoni na ngwehiuria guo na nguthie ndue na icoka ciakwa. Githe meciria makwa tini ndiragire degree, githe ciana ici tini ongete, githe family no tini ndirahikanirie, githe guku ti gwakwa. Ucio ni mundu wiyambararitie utekumenya nginya muhumu the next breath comes from God. Ucio ni mundu utekumenya kwerirwo nginya njambe egoithagio ni mucakwe, ati no ume hau uri okinya mucakwe na wira waku uthire. Neigana mana kwira bafu ugatindiruka ukaringa hau na ukahora na ario Ngai twerwo ario gite-ini ugathie na maundu maku mothe makahorera hau. Mundu uria mwenyihia ri is a person who understands I need God. I need God. Bare no ndikurore ndaruire last year, ndikurore ndaiguire kwaruirwo, ino ni ngubatara Ngai. Ndiraga Pastor Alice hai twathire airport ngiona muithera mwaturia maru hau na ngiguo nani ndahutio muno ni tondu aikoro muithera munia guturia maru twi hau na ndaguturia excuse me, no nie nani igua ni ndihoya hwaini ngiguo nani haria ndaigua Mwathani ngwenda kwaria ri ndituragia maru hau. Amen. Ucio wakuria andu rutha haria ndirabatarira Ngai ri niho ndituragia maru ngaria nake. Bwana asifiwe. Ni tondu aikorwo o ni megucaria kuria east iri nigetha marie na mundu wao wa Meka, na ni ndirero ndiramubatara every time. Ndiro pray without ceasing. O kuri mahoya itari postponaga. Inyue mwahingwo ni hanyu, ni haria ni ndaigua ni ngwaria na Ngai niho tukwariria. Kana ni bafu, kana ni sitting room, kana ni gatagati ko hiki, hau niho ni ndirituragia maru ngaria na Ngai wakwa. Muru na mwari wa ithe witu, leke ngoro citu cienyihie na tumathe uthio wa Ngai. Number 3, inquire from him. Tondu kuri hindi tuhoyaga na tutietagirira anja. The book of Samuel, First Samuel haria mwisho First Samuel chapter 30. Verse 1. Na wikinya atiriri. First Samuel 30 verse 1. Wikinya atiri. Ati Daudi na andu ake makinya Zikilagi muthenya wa itaturi. Amaleki maikorwo matharikite mwena wa guthini ona Zikilagi, na makahura Zikilagi makareshina na mwaki. Na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, na matioragire mundu ona umwe, no ni magwatire migwate magithiira. Na riria Daudi na andu ake makinyire itura riu riao ri, magikora ricinitwo na mwaki, na atumia ao na ariũ ao na airĩtu ao magatahwo.
Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ na hamwe nake makĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Aya nĩ athuri. Na to athuri, aya nĩ soldiers. Aya nĩ athuri, men of men. Aya matiarĩraga tondũ they are emotional. Aya makinya handũ bona gũtirĩ njĩra. Maraiga atĩ mathiĩte mbara makĩrwo macoke. Macoka magĩkora atumia nĩ athiu na ciana na itũũra nĩ icine. Literally, there is no hope. Na kũrĩ hĩndĩ ũkinyaga onawe ũgakora haha Daudi. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ona ũngĩma encourage ũmere atĩa. Makĩrĩra, men, military men, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, makĩrĩra nginya hinya ũgĩthira wa kũrĩra. I don't know how long it took ũhoro wa kũrĩra kĩrĩro gĩkĩ, but harĩ handũ makinyire hinya wa kũrĩra ũgĩthira. Hinya wathira rĩ, maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, verse 5, nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩ eũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Andũ aya mamũrũmĩrĩire rĩ, andũ aya mamũrũmĩrĩire rĩ, maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, atĩ marĩ andũ 400. Andũ a 400 rĩ, they were among those in debt, those in distress, and those that were in trouble. Aya nĩ andũ arĩa marĩ na mathĩna maingĩ marũmĩrĩire Daudi. Daudi akĩmoya, akĩmatrain magĩtuĩka jeshi. Amen. Daudi akĩmoya, all those who are in distress, all those who are discouraged, all those who are in debt. Akĩmoya, akĩmathambia, akĩmatrain magĩtuĩka jeshi. Kwagĩa thĩna, makiuga mũndũ ũyũ nĩ tũkũmũraga. Mũrũ mwero ithe witũ no ũgarũrũkwo in 1 second. No ũgarũrũkwo in 1 second. Uga mũndũ ũgĩ thĩtinĩ ndamũhostire. Mũndũ ũgĩ thĩtinĩ ndamũteithia. Thĩtinĩ ndamũcarĩirie wĩra. Ndamũrutire kũrĩa ngĩmũheithia maratathi na agĩũka. Andũ othe nĩ moĩ. Andũ othe no mamenye, no mũndũ ũcio no mahiga, depending on the situation. Kĩo twerwo kwa Ngai no kũgũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe. Kwa Ngai no ndũkiuga atĩ andũ marĩ na debt, marĩ na distress. He hakinya hĩndĩ ya gũkũhũra mahiga, nĩ mekuoya mahiga macio na makũhũre. But David encouraged himself in the Lord his God. No rĩrĩa encouraged rĩ, ti bara ateng'erire. He did not run into battle. Nĩ tondũ harĩ handũ hangĩ that we need to learn to be humble. Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ahimeleki atĩrĩ, ta ndehere ebodi haha. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, mũtumia ndarĩ ho, ũcio ũngĩ ndarĩ ho, ciana nĩ thiu, andũ marenda kũmũhũra na mahiga. Daudi akiuga atĩrĩrĩ, tũtanarũa rĩ, reke twambe tũmenye ũrĩa Ngai ekuuga. Let us inquire from the Lord. Akiuga ndehera ebodi haha, nake Abiatharu agĩtwara ebodi ĩyo hau arĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova. Korwo nĩ wandĩkaga ingĩkũria underline hau. Nake Daudi agĩtuĩria ũhoro. Now this was not the only time. Daudi arĩ na the habit of inquiring. Oragia Ngai, tũthiĩ tũrũe tumĩte mwena ũrĩkũ, tũgerere ha, twĩke atĩa. Nĩ ngwenda gũkorwo na clear path. Maita maingĩ tũhoyaga, tũkahoya tarĩ boitĩrĩ tũroiga. Twarĩkia tũkoiga thank you, na tũkoimagara. Tũbagia na invigilator. Invigilator, honored guest,
all of that, teachers and students, ugakiuga foitere yaku, warĩkia rĩ, ũkoimagara. Na ndũreterera kũigua Ngai akwenda wĩke atĩa. Mũndũ ũcio ũraiguire nĩ araririe ndeto ciaku rĩ, Ngai arenda wĩke atĩa. Nĩ woe thimũ kana ũtigane nayo. Before you respond, have you inquired from the Lord? Nĩ tondũ maita maingĩ tumanagia na mbara. Mwana ũcio ũraiguire nĩ arekire maũndũ macio rĩ, ũcio ũraiguire mwarimũ nĩ aramwĩtire obici-rĩ, how should you respond? How should rĩu we woete mũcibi ũmwetereire harĩa gate-inĩ, ũmũthĩ nĩ ekũnyona. How should you respond? Nĩ ũinquiete harĩ Mwathani, ĩno ndaimono rĩ, ĩkũndiũ nayo atĩa? No marakara nĩ mambatagĩra na tuka respond out of the flesh. It requires a lot of humility. Mũndũ we strengthened themselves in the Lord. Kuga atĩrĩrĩ, eke twambe tũrie Mwathani ekwenda atĩa. Nĩ ndahoya, nĩ ndarĩkia, nĩ ndarĩrĩra Ngai, no nĩ ngwenda kũmenya ekwenda njĩke atĩa. How do I respond? Reke akiuga atĩrĩrĩ, atĩ agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova. Mũna mwĩrĩitho witũ, atumia aku erĩ nĩ morĩte, ciana nĩ ciũrĩte, mbũri na kĩna everything nĩ njine. Ũcoke ũrie Ngai kĩũria. Wĩna time. Do you even have the presence of mind? Githĩ ti ũhoro 911? Uge nĩ mokire nĩ matuire nĩ mekire maũndũ. Rĩu ũrathiĩ kuoya 911 mũthuri waku agakwĩra aca, reke twambe tũtuĩrie ũhoro. Rĩu we na haha nĩ ha ũgĩ, haha ti ha Ngai. Haha, we rĩu no atuĩkire spiritual too much. Haha nĩ ha ũgĩ. Hũrĩra 911 mere nĩ tũkwebatara ũteithio. Daudi akiuga, abai mũige mahiga macio thĩ, reke twambe tũtuĩrie ũhoro harĩ Jehova. Rĩrĩa mbara ĩcinĩte rĩ, rĩrĩa kũrĩrĩmbũkĩte rĩ, rĩrĩa maũndũ makũrigicĩirie, are you able to humble yourself and inquire? Humility. From prayer, the next thing is feedback. What is God saying? Nĩguo nĩ nderwo, nĩguo nĩ ndaigua, no Ngai arenda njĩke atĩa. Akiuga atĩrĩrĩ, agĩgĩtuĩria ũhoro he Jehova, akĩũria atĩrĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya rĩ, ndamĩkinyĩrĩra. Agĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre. Do you understand how humble you have to be? Kũria Ngai, should I pursue? Ithuĩ tũngĩamũririe tũkinyĩte, kana twĩ bara. Rĩu we Ngai ũtũhe hinya, we ũrathimaga arĩa mũimagaraga, nĩ tũgũrĩte tigiti twathiĩ gũpasu, twathiĩ igoti, ĩyo mĩgũnda maiyĩte. Hĩndĩ nĩ ũgũrire tigiti, wĩ Amsterdam rĩu ũthiĩte, na nĩ wamenya mũthenya wa igoti, wĩre Ngai, rĩu we ũndathime na ũhe hinya, na we ũtuĩke njanji wakwa, no ũngĩamũririe wĩ Hoover. Ndagũra tigiti ũyũ ĩ, ndathiĩ igoti-inĩ rĩ, nĩ ngahotana. Hihi, should I pursue? Should I pursue? Do you know how humbling it is? Mũndũ in an army. Everything is ready. Akwĩga tũtulie maru haha. Let's ask God. Should we even take this step? Should we pursue? Now, nĩ maũndũ ma Daudi. Atumia nĩ a Daudi. Ciana ici nĩ cia Daudi. Everything is, he is in the right. It is a just thing. No arenda kũria atĩrĩrĩ, should I pursue? Acoka koiga atĩrĩrĩ, na wona ndamarũmĩrĩra rĩ, to kũrũmĩrĩra, I just don't want to do something just for the sake. Kiga atĩrĩrĩ, mĩrũmĩrĩre nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩrĩra na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Tondũ ũcio Daudi agĩgĩthiĩ we mwene na andũ arĩa 600 marĩ hamwe nake magĩkinya karũĩ ka Besori. I want you to see this. Tondũ twanakorwo nginya na ma-conference, kana ũkaigua mũndũ akĩhunjia akiuga, we shall recover all. We shall recover all. We shall recover all.
no yo ti Daudi weirire ni kwiru werirwo na most of the time twekeraga hinya na gutire mundu twirite we don't have a word from the Lord. Even our conference raiga we shall recover all. Not to a guy. Shall we recover? Should we pursue? And if we pursue, shall we recover? To no pursue. Amen. Sometimes we have half the information. Waliria guy cannot be agekwera thie no do avoliria te da thiere nega hotana koguo gethi ukihoto ukiga guy niki gwathire na mbere aca ni ndakurire no uthie ndwanjuririe kana ndathiire ni kuhotana tondu okorwo ndi kuhotana hakire bata wakwa guthie no ndamuria thie mwathani thie akiga no uthie no agethie ndimuhurira thimu ondu noria kumuhurira thimu ndimwire atia na ndamwira ari ni eguthikiriria. The humility of actually inquiring so you can have complete victory on otari roima nyumba ukamenya ni twaria na Ngai na ni anjira no hure thimu na ndahura thimu iyo I will get victory, otherwise there is no point. No rimwe tutindikagwo ni mathina na tugatindikwo ni marakara na tugatindikwo ni circumstance na twigatagateinĩ ka mbara iria tweingĩririe thĩinĩ wacio tukeraga Ngai we niwe mũndũĩrĩri mbara ĩno mbara ti yakwa nĩ yaku akũrie nĩ twarĩkanĩire ũguo niĩ ndiakwĩrire nĩ yakwa we niwe ũranjĩra nĩ ya we nĩ mbara ũranengera rĩu. But mũndũ ũgwĩtwo Daudi maandĩko moigaga he was a man after God's own heart, which means he wanted to know what God desired at every time. Tondu kabandigane na atumia akorwo Ngai ndekuhe victory akorwo Ngai ndegũtũtongoria ke tũtigane nayo. I am so humble, I am so sincere in my seeking the Lord that David akiuga like let's take a pause. We know what we would want to do, but what would God want us to do? Ego tatwagio kurekerie hau na ngumwirite inya ya kanari ni obey maandiko marega nake Daudi agegethie tondu ndierwo riu magara Daudi agegethie muna mwereithe witu thiini wa ibuku ria Philippians, the highest level of obedience a Filipi 2 riria mundu atuika mundu mwenyihia fiu kuna ni riria mundu ucio atuika mwatheki hari Ngai. When we obey tutari na ciuria. 2 Philippians 2 verse 5 giagai na ngoro o iria ari na Kristo Jesu. Philippians 2 verse 5 giagai na ngoro o iria ari na Kristo Jesu weri ona ikarite ahanaine na Ngai ndonire ati kuiganana na Ngai ni undu wa gukumbatirio no gwicuma ecumire agikara ahanaine na ngombo agigituika wa kuhananio na andu a guku thi nake agikorwo ahana ta mundu ri akinyihia we mwene. Humility is your responsibility. Maandiko marega tuenyihie mbere ya Ngai. Humility is your responsibility. Ukienda kunyihio ni Ngai, that is not fun. Kaba wenyihitie ati being found in appearance as a man, he humbled himself. When we okwenyihia. When we okwenyihia. Na gutire mundu mwiti toria ugaga ni mwenyihia. Amen. Leke Ngai amenya kwenyihia gwaku. Tiga gutu update Facebook status ukiuga humbled. Tiga na humbled. Weli
reke Ngai arore amenye we ni wenyihitie. Maandiko maroiga atiriri, akinyihia we mwene agigiathika. The fullness of the humility of Christ was in obedience. Riria mundu atuika perfected in humility, ni kutuika perfected in obedience. Agikinyihia we mwenyewe agigiathika. Mundu na mwero ithe witu no urue na Ngai uri okwenda, no otindikane na Ngai. He mundu augaga ati nie ndingiruta taithi, ni tondu riu taithi na akanegena muno na akoiga uria na facts na ki. No otindikane na Ngai uri okwenda, no ni njui uri okahota at the end, na tiwe. I know who will win. No mutindikane na Ngai, uge nie ndigũthikĩrĩria ũyũ ndigũmwĩka ona ndikũmuohera ndigwĩka kĩ na ndigwaka maũndũ maya mothe. No umenye ti andũ ũrarũa nao, nĩ Ngai. Jesu akĩnyihia agĩathĩka, akĩnyihia agĩathĩka. Kũrĩ andũ menyihĩirie andũ mũno, no ngoro ciao meambararĩirie Ngai mũno. Tumuonaga tarĩ andũ menyihĩtie, no nĩ mareganire na Ngai. No guo ndaiga ũhoro wa gĩtambaya. Mũndũ no oke na ahunjie na tũmuone nĩ mũndũ, no harĩ handũ erirwo ekĩre gĩtambaya. Ndiĩ nĩkĩo ndambĩrĩria ũhoro wa itambaya. Ngai witũ arotũteithia. No nĩ aramenya 98 nĩ nderirwo njĩkĩre gĩtambaya, no ndũire ng'athĩtie. No ngathiĩ ngathoma, ngahunjia, ngaina, ngeka maũndũ marĩa mangĩ mothe tiga o ũrĩa Ngai anjĩrire. Keguoni ũrĩa ciana ciĩkaga. Twana twakwa rĩ, ũngĩmera thiĩ mũthondeke itanda, thiĩ mware gĩtanda, mathiaga gwĩkinya magego. Wamera mekinye magego, magathiĩ gũthambia indo. Wamera mathambia indo, magathiĩ kwara gĩtanda. Marenda gwĩka everything except what you said. Everything. Na warega kũmera nĩ megwĩka, no wamera ona nĩ mekumaga hau mathiĩ meke maũndũ mangĩ maingĩ gũkĩra marĩa merire. But obedience is better than sacrifice. Amen. Kaba gwathĩka gũkĩra magongona. Na rĩmwe nĩ magongona tũrarutĩra Ngai tũkĩhope nĩ tũkũmũimpress, no kaũndũ karĩa akwĩrire. Rĩu ndũgĩthiĩte ũgafast 40 days na akwĩrire oha gĩtambaya, no kaba fast 40 days. Ona kaba ũrute mbeca wake kanitha handũ ha gwĩka kaũndũ karĩa akwĩrire. Jesu rĩ agĩkĩnyihia we mwenyewe. Niĩ ndingĩkũhambo, gũtirĩ ũndũ ingĩka, no harĩ handũ harĩa we na Ngai ũramenya mũtiganĩte. Harĩ kaũndũ karĩa akwĩrire na ũramenya ndũrĩ ũrahingia. Reka kaĩ Ngai atarakĩona ũrĩa ndĩgĩfastire, ũrĩa ndĩgĩtongoririe worship, ũrĩa ndĩgĩkire maũndũ maya. No nĩ ũramenya harĩ handũ mũtarĩ mũraiguana. Humble yourself and obey. Amen. Reke tũcokie ngatho. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we nĩwe ũtũũraga tene na tene. Ngoro citũ nĩwe icũthĩrĩirie Mwathani, nĩgetha tũthiĩ na mbere kwĩnyihia mbere yaku, twĩrire na tũtigane na maũndũ marĩa mothe moru, tũcoke tũhoe, tũcoke tũmathe wega waku na wendi waku, na tũmathe kĩrĩra harĩwe, na tũcoke tũgwathĩkagĩre. Ũrogocwo maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Ngũria Baba Shiro atuteithie ku receive the offering, na tuthiĩ na mbere na kũhoera itũũra rĩrĩ. Mweri 22nd Friday tutigakorwo na mahoya gũkũ, mahoya tũgathiĩ Jesus House downtown. Hau nĩho tũgacemania na arĩ na rithe witũ a itũũra rĩrĩ, tũkĩhoera itũũra nĩguo Ngai atũririkanĩre itũũra. Na koguo Friday ya 22nd nĩguo tũgacemania, just the weekend before Thanksgiving,
we will meet for prayers with other churches to pray for the city. No turehe mihodhi. Na isujishe ikumi. Let us bring our offerings. Hallelujah. Nani daga muno tu ero omehia olia werira akamuyukia nadagite mudu umwete ketie teithagia o igosio Jesu unale akureme dugu umuno wene amatongagia oroine ciao mutagiri wao na mureithi inowe kiria magagawe akama. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũheani wa ciana ciaku and their faithfulness in giving their tithes and offerings. Ngai witũ marathime no meke wega na mbere kũmambararia na kũmahe revelation ya maũndũ marĩa we ũhithĩte thĩinĩ waku na thĩinĩ wa ũthamaki. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twahona gwĩtĩkia. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ mũrathime na mwĩke wega mũthiĩ na wendo na ũũgĩ na ũhoti.